Siaka Makis, third floor, room number T7. Twacokereria nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Na by the way, nĩ tũrakũngũĩra gũkorwo twĩ ceceni namba 2 thutha wa ũthuthuria wa ica ikuhĩ, thutha wa Citizen TV ĩrĩa no ya Royal Media. Koguo no ithuĩ tuoete namba 1 na namba 2. Heko kũrĩ inyuĩ mwatũcagũrire na gũtwĩtĩkia thikũ ciothe. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ, na nĩ ngũkwĩrĩte kiumia gĩkĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marakorirwo makĩhanĩka ũhoro wĩgiĩ ũteti. Na mũthenya wa ira tũrakĩona kĩama kĩerũ kĩrarugũrio ũmũthĩ. Ngwĩciria kanua ka atongoria othe gekwaragia o ũhoro wa kĩama kĩu, na ndirĩ woika thĩinĩ wa studio. Peter Njau nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Twĩre mũthenya waku watinda atĩa kũrĩa Rari? Thank you bwana Gĩcimũ Joseph, ona nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ Inooro. Yes. Niĩ njĩtagwo Peter Njau, njiarĩirwo Bathi Kĩmende, Lari constituency, Kiambu County, gũkũ Kenya. Ũguo ndingĩthamio Kenya, na nĩkuo ndatinda. Nĩ nĩmaga kũu. Nĩ mbembe ngũitagĩrĩria fertilizer, ndacoka ndaima hau ndaikũrũka kũrĩa gwĩtagwo Nyandũma kwa mũthuri wĩtagwo Kaniũ, na nĩ akoĩ mũno, anjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Nĩwe chairman wa athuri kũrĩa mwena wa Kagwĩ. Rĩu ningĩ ndacoka ndambata kũrĩa gwĩtagwo Soko Mjinga, no ndagĩthiĩ ndĩhithĩte, ndakora kwĩna thĩna mũingĩ mũno na kwĩna atongoria. Andũ acio ũguo ũraigua, ndiũĩ kana nĩ makĩonekire gũkũ mĩtambo-inĩ, nĩ matetete mũno nĩ ũndũ wa matawa na Kenya Power. Kenya Power nĩ kambuni yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩbanwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ndĩheanaga ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũrĩhaga thitima na kambuni ĩyo nĩ itũ, no kũringana na ithuĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩranwo nĩ government. Na rĩu twakĩona andũ acio, ndĩmere pole sana, tondũ tũkĩrĩ na atongoria tũthurĩte kũndũ kũu, na ti gũthaithwo marathaithwo atĩ nĩgetha marutĩre andũ wĩra, nĩ kũruta wĩra kĩa hinya, na gũtirĩ mũndũ ũramathaitha. Andũ acio macokerio matawa with immediate effect, hatarĩ gũthaithana. Haya, karibu sana. Tukĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrakĩonire mũthenya wa ira Deputy President wa hau kabere Rigathĩ wa Gachagua nĩ ararugũririe kĩama gĩake kĩa DCP, na kĩrĩa rĩu arakiuga atĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo nĩ mbathi yao ya gwetha president wa mwaka wa 2027. Tũgĩkoretwo tũkĩigua akiuga ũhoro wĩgiĩ one term, nĩ kiugo mũno wiki ĩno gĩkoretwo gĩnyitĩte thing'a na njĩra nene. Ũndũ ũyũ wa kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ, kũrĩ nao marauga atĩ nĩ kĩama kĩa Gĩkũyũ, nĩ kĩama kĩa Mount Kenya. Wa mbere nĩ ngwenda kuga, na nĩ ngwenda kũhũthĩra ihinda ũrĩa rĩagĩrĩire, nyambe njuge kĩama kana nĩ kĩa Mount Kenya, niĩ njugaga nĩ kĩa mũndũ kĩũmbe. Harĩ niĩ na ũgĩ wakwa na maũndũ marĩa njugaga, ndingĩenda kũingĩra ciaca-inĩ icio cia ciama mũno, tondũ ti kuga he ũndũ atĩ mũnene ciama itũteithagia kana iratũteithia, tondũ andũ angĩkorwo marĩteng'eraga othe ciama-inĩ, korwo maũndũ marĩa mareka marateng'erania gũtũthondekera bara kũrĩa gwitũ Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ ũguo mateng'eranagia gũthondeka ciama, no tũkorwo tũgĩteithĩka mũno, tondũ ciama, kĩama gĩothe rĩ, kĩagĩrĩirwo gũkorwo na andũ arĩa maratongoria agenda. Agenda nĩ kuga tũgekĩra andũ atĩa. Marauga mena agenda ya gũthikĩrĩria wa Kenya. Andũ acio othe makoretwo thirikari-inĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ ũhũraga, niĩ njĩtagwo political analyst, na niĩ thathaũraga kũringana na ũrĩa kũhana. Njuge atĩrĩrĩ, gũthikĩrĩria mũkenya rĩ, mũkenya gũthikĩ, andũ acio othe matũrĩte thirikari-inĩ matirĩ mathikĩrĩria mũkenya. Rĩu ti hĩndĩ ĩkinyĩte atĩ nĩ mũkenya arathikĩrĩrio. Mũthiki Kenya ndathikagĩrĩrio. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, ciama ciothe ũkuona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndũngĩona mũndũ wĩtagwo Gen Z na millennial agĩkĩrwo hau. Ũkuona andũ arĩa megũkorwo me hau magĩtwĩra, ĩ rĩu mũkaimĩra millennial, Gen Z mũkaimĩra nĩgetha mũgathure, no ndũrĩ mũndũ ũkuona harĩa mbere. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, kĩama thĩinĩ wa Mount Kenya twĩna ciama nyingĩ. Angĩkorwo nĩ mũkenya arathikagĩrĩrio rĩ, nĩ kwĩna ciama ingĩ cia Jubilee, kwĩna, yani ndũngĩmenya nginya nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩrĩa o marathondeka, na hatirĩ na thĩna. Mũndũ ena right ya gũthondeka kĩama gĩake kũringana na ũrĩa ĩhana, no andũ maririkane atĩrĩrĩ, ciama cia ũteti cia Kenya nĩ ta Facebook na TikTok. O ũrĩa wĩna andũ aingĩ nĩguo ũigagĩrĩrwo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũguo tũtige kũfocus na ciama mũno, tũfocus na maendeleo ma Wanjikũ. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, korwo maũndũ macio mateng'eranagio namo moteti Nĩmo mateng'eranagio kũrutĩra Wanjikũ wĩra, tũtingĩkoragwo na inegene. Na gũkĩrĩ na ũrugarĩ mũno, bwana Njau, thutha wa Rigathi kuga atĩ nĩ ngũrugũria kĩama na ngarugũria mweri wa ĩtano. Kenya kwa mĩeri tena mĩhĩtũku tũkoretwo tũhana tarĩ ta tũtigĩtie mwaka ũmwe tũingĩre ndebe-inĩ. Gĩtũmi nĩ kĩgagayo thirikari-inĩ, kĩgagayo gũkũ nja, ũhoro wĩgiĩ rĩu nĩ ta tũcokereirie ũteti. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmi ngwĩre bwana Gĩcimu? Kenya rĩ, Kenya ĩthuraga wanasiasa. Na mwanasiasa wa wothe akoragwo agĩciria ũhoro wa position ĩrĩa egũkorwo agĩthiĩ na hau mbere. Tũtithuraga atongoria, mwanasiasa aninaga mũtongoria. Mũtongoria athanaga akirĩte na arutaga wĩra akirĩte, no mwanasiasa nĩ kũhũyũka. Na nĩkĩo ũrona handũ harĩa ithuĩ tũtũraga tũikagio rĩ, handũ tũtigaga atongoria nja, tũgathura ciama. Ũkerwo nĩ thuti kuma igũrũ nginya thĩ. Mũtongoria wa bũrũri wothe arũgama augaga atĩa? Augaga thurĩrai mũndũ ũyũ gwĩtwo Gĩcimũ hote kũruta wĩra. Ti ahote kũruta wĩra, ahote kũmũhinyĩrĩria. Nĩgetha ũhoro wathiĩ mbunge rĩ, ũkahinyĩrĩrio, mauga nĩ mũgate ũhaice, ũkahaica. No korwo gũthuragwo andũ matukanĩte, independent thinking, ta niĩ kwĩcirĩrio ndũragarũrwo nĩ kĩama, tondũ ciama nĩ cia gũkũgarũraga ta mũtura wa ihĩndĩ, ndũrĩ ũndũ ũngĩka we. Bũrũri ũyũ wagĩrĩire gũkorwo wĩ under colonial government. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi rĩ, nĩkĩĩ twĩkĩirwo? Ũngĩthiĩ gwitũ rari rĩ, gũtikoragwo bara, gũtũraga kũraunjagwo bara ya Mau Mau, ta kwĩ bara ĩmwe tu thĩinĩ wa bũrũri wa rari. Maũndũ macio ũngĩmarora rĩ, atĩ twathura atongoria kuma MCA nginya governor, no bara nĩ ĩmwe ĩrugũragio. President akinya nĩ aroka nĩ ĩmwe ĩrugũragio. Mbeca citũ ithiaga kũ? Korwo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũringana na ũrĩa tuonete rĩ, na meciria marĩa tũrĩ namo rĩ, tũtegũteng'erania na ciama rĩ, tũreciria atĩrĩrĩ, na ũguo nĩguo gũgũthiĩ rĩu. Bara iria akagwo thaa ici, tũrĩrutagĩrwo wĩra, tũgatinio taxi baadaye. No tũtingĩtuĩka tũrĩambaga gũtinio taxi, tũtirakĩrwo bara, gũtirĩ kĩndũ tũrekĩrwo. Ndĩraugire hĩndĩ ĩngĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, bara ici cirakwo cia highway rĩ, na ndĩrauga biũ na ndikĩrĩ handũ ngĩrĩ nĩho ndĩrĩ. Gũtirĩ handũ mũndũ ũyũ wĩ thĩ aracibatara, tondũ nĩ ya kuma Nairobi ĩthiĩ Gĩthumo na ĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Feeder road kũrĩa tũrĩmaga rĩ, irio citũ ikagũrwo raithi mũno rĩ. Icio nĩcio So, twagĩrĩirwo ũrauga gũthondekwo. thirikari cikoretwo cina misplaced priorities. Yes. Haya, twambe tũrengere hau. Nĩ tuonete nake deputy president thutha nĩ akoretwo agĩcokereria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na njĩra nene, na kũrĩa guothe athiĩ ũraigua mĩcango ti thĩ wa mirioni 5. President nĩ atũmana 3, niĩ nĩ ndaruta 2. Ũkona harambee nyingĩ, gũtirĩ harambee ĩraga ciringi mirioni 10 ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ gũteithia boda boda na kĩna andũ arĩa angĩ. Kaĩ mathĩna ma andũ aya ma Wanjikũ magathira rĩ? Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ bwana Gĩcimu, deputy president, na ndinamenya wauga deputy president ũrĩkũ, Nauga Kenya nĩ Kithure mbere. Kindiki. Kithure Kindiki rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmire Gachagua aimpeachwo nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria Mount Kenya. Na nĩyo Kindiki aracokanĩrĩria thaa ici. Ũguo nake agĩrĩirwo kũ-impeachwo. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ũyũ arutirwo nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria Mount Kenya rĩ, ũyũ nake nĩ Gĩthumo aracokanĩrĩria. Githĩ ndacokanĩrĩrio Mount Kenya? Mbeca ici ciothe ũraigua rĩ, no mbeca citũ. Hatirĩ atĩ kĩndũ kĩngĩtũteithia. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, wanasiasa arĩa tũthurĩte rĩ, ũguo ũrona gũgĩthiĩ rĩ, makenagĩra ũingĩ wa andũ nĩgetha mahote kũmahenia. Na nĩkĩo wonaga kaba mũndũ amombora-ici andũ maihũre handũ. Ndũĩ mũtongoria, mũtongoria ndarĩ ũndũ eciragia ũhoro wa andũ, eciragia ũhoro wa maendeleo, arũgamagio nĩ maendeleo. No mwanasiasa hakiri ciake ciĩciragia ingĩkorwo na andũ ngiri cigana ũna post rĩ, nĩ gũgũtuĩka andũ nĩ Na maingĩra rĩu mũno. haha no wĩna thĩna gatagatĩ ka mũtongoria na mwananchi, tondũ kũrĩ ona atongoria nao marũgamaga, ũkoraga gĩturwa gĩa president kĩna candidates ta 10 kana ona 8, ta kĩu kĩngĩ tũrahĩtũkire, ũkona mũndũ ũyũ aramwĩra ngũthiĩ ũũ na akamũrutĩra manifesto yanyu, no na inyuĩ mũrĩthiĩ harĩa he kĩama kĩrĩa kĩrauga na kĩrĩa kũratuĩka nĩ kĩrarĩa. Rĩu nĩ tũreherire maũndũ-inĩ macio, na ndĩna ma nĩ tweherete ũhoro wa gũthuraga ciama, kĩndũ kĩu nĩ tũrenda kwehera. Na mwananchi nake ithuĩ tũthuranaga, ona ithuĩ ti ta twĩciragia wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa, waingĩra harĩa rĩ, gũthurana rĩ, atĩ ũrenda kũinũka na ihenya, na ũrarĩrĩte mĩaka igana 5. Handũ wĩcirie uge atĩrĩrĩ, kĩmwana gĩkĩ kĩretwo Njaũ rĩ, kĩna mũtwe mwega, nĩ kĩratwarĩrĩria, nĩkĩo ngũthura. We ũthure mũndũ, tũkoragwo baroti-inĩ ithuĩ, nĩ tondũ tũtiĩkĩrĩtwo nĩ ũndũ wa kĩama. Nwanyita, hĩndĩ ĩrĩa ũgũthura kĩama nĩ wehĩngĩca we mwenyewe. Mwananchi atangĩciria. Na rĩu tondũ maragĩraga maroho kwa ngoma, na ndaiguire ngoma nĩ aratahwo rĩ, na haha kĩanda rĩ, nĩ aratahirwo nĩ kanjũ ya Nairobi rĩ, ndarĩ kĩndũ nĩ mũharu rĩ. Ndiramenya kũrĩa andũ rĩu mekũrora. Njuge atĩrĩrĩ, mwananchi nĩ ecirie mũno. Nĩgetha 2027 tũtikanate kura. Ndũkanate kura. Wethura mũndũ ũrĩa ũrenda. Number 2, ndũkerwo ũgũthura ũ. Nĩwona maũndũ maya makwĩragwo atĩ tũgũthura ng'ania. Kĩu nĩkĩo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tondũ ũngĩũka ũnjĩre tũgũthura president gĩcimũ na niĩ mwenyewe ndireciria tũgũtũra tũterebagwo tũkũrĩra mĩaka ĩngĩ 5. Ũguo mwananchi no nginya ecirie. Number 2, ũmenye kwĩna thĩna mũingĩ mũno bũrũri wa Kenya. Oguo ũraigua agĩkwĩra nginya ngoma rĩu nĩ mũtahe. Bũrũri wa Kenya wĩna thĩna. Angĩkorwo mũndũ athũkũmaga ciringi 200 mũthenya rĩ, atinda agĩthũkũma ciringi 200. Ũngĩmwĩta na mbeca no ciaku aimĩre rĩ, na no rũhĩa gwĩkũhũrĩra ũmũhe 2000 rĩ, nĩ ekumĩra. Tondũ agĩthiĩ gũkũhũrĩra kĩ? No mbeca icio ũmenyage nĩ citũ. Ũguo thĩna ũrĩa ithuĩ twĩ naguo ũtangĩninwo corruption. Yes. Na tũthure atongoria, tũtige gũthura wanasiasa. Hau noho tũngĩteithĩkĩra. Ndona twĩna ndagĩka nini ndigaru na tũngĩrora tũgĩthiĩ na mbere njaũ ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya twatigaria mĩaka 2 thaa ici nĩ tuge twĩ nuthu. Finance bill nĩ ĩroka, budget nĩ ĩroka na maũndũ marĩa mangĩ maroka. Thirikari ĩbatiĩ gwĩciria mũkenya wa kawaida ũrĩa wĩ Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ ona gũkũ Central atĩa? Wa mbere budget nĩ gũka ĩroka o ta ũguo wauga, no rĩu andũ nĩ anogu Kenya tondũ budget ĩno na gũthomwo bwana Gĩcimũ rĩ, ĩthomagwo yaheanwo tiririoni 10 nĩ ta twĩkagĩrwo M-Pesa-inĩ tondũ ndiũĩ cigĩthiaga kũ. Nĩ kwaheanwo mirioni 10 ta ũrĩa ũraiguire gwatuĩka atĩ atongoria arĩa marauga atĩ Central nĩ gwatigwo birioni 20 nĩ ta tũrathiaga tũgĩkagĩrwo mũndũ na M-Pesa o mũndũ mbeca ciake. Thĩna ona ti nyamũ icio ũrona gũthoma budget na gũteithia mwananchi rĩ, korwo mbeca icio nĩ gũthomwo nĩcio ciaheanwo na ikinyĩre mwananchi kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ ta rĩu rĩ, me igũrũ wa ngari othe ningĩ magĩka siasa tondũ marenda gũ position kĩ? Position ciao nĩcio marenda gũ secure. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, budget nĩ ĩgũthomwo. Ĩgũthomwo atĩa? Iria ingĩ ithometwo itũteithĩtie atĩa? Irathomwo na kanua. Nĩ ihinda ritũ rĩa kweheria mũndũ wothe wanakorwo thĩinĩ wa thirikari kana wanaingĩra ũkagwa, kana nĩ gĩtĩ kĩa MCA na ndwaperformire, kana nĩ kĩa MP kana nĩ gĩa kĩ. Nĩ hĩndĩ ya kũmeheria othe matigacoke gũtwĩra atĩ ithuĩ tũgathana rũciũ. Rĩu rũciũ rwitũ nĩ rũkinyu rwa gwathana rĩu. We nĩ ũranyita itemi gũthomithia Wanjikũ kũrĩa ũkiumĩte nĩgetha amenye ũrĩa abatiĩ gũcagũrana, tondũ ona kaingĩ wathiĩ kũrĩa icagi-inĩ wĩiguaga mũciari auga ahũra thimũ mũrenda tũrore nakũ, kana mũtumia akoria mũthuri tũrarora nakũ kĩroko gĩa gĩthurano. Nĩ ngeretie mũno tondũ ta ithuĩ tũrathomithia CBC twĩna thĩna mũingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona nĩ ndĩrageria kũmaiguithia mũno ndĩmere ithuĩ ciana tũrathomithia CBC, onawe nĩ njũĩ ũrathomithia CBC, na ingĩ nĩ ithuĩ twĩ CBC. Ũguo tũngĩthura mũndũ ciana ciake irarĩkĩria Amerika rĩ, arĩkũheaga 2000 na to nginya akũhe tondũ ndoĩ CBC nĩ ndũ. Ta rĩu nĩ ndĩthiĩ gũtuma mati ũmũthĩ, mwana ndigire hau anjetereire ngatume mati. Ũguo ithuĩ tũtangĩthura andũ amena CBC, na nĩkĩo ngeretie mũno. Niĩ ndĩramathomithia mũno harĩa twacemania. Kĩndũ kĩa mbere kĩama gũtirĩ ũhoro wa ciama, nĩ gũthura mũtongoria, na gũthura mũtongoria ũrĩa wĩragwo nĩ wa rũciũ. Rũciũ rwitũ rĩu nĩ rũkinyu. Ng'ano ici ingĩ ciothe tũraheo nĩ ng'ano itarĩ na magũrũ, na ũngĩenda kũmenya ingĩra ground, ithuĩ tũtindaga ground, nĩ tũĩ. Nĩũĩ nĩkĩ kĩratũma ngwĩre ũguo? Na nĩkĩo tũrenda tweherie maũndũ maya ma gũtindaga haha na ciama. Ciama ciroka atĩrĩrĩ, o ũguo ũraigua tũkĩrĩkia gĩcimo. Ũmũthĩ nĩ ndaraunchi kĩama, hena andũ arĩa manũmagĩrĩra marathi makĩragwo we nĩwe wa point wa haha nĩwe wa point, na nĩho Wanjikũ atarenda mũndũ. Ta rĩu gwitũ rari rĩ, kwĩna andũ erĩ maratinda magĩthingũka makaugaga nĩ maendocirwo nĩ Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo mũndũ ũcio ndarĩ network, ndarĩ plan, ndarĩ anything, ndarendwo nĩ mũingĩ, no tondũ ndangĩiguĩka he mũingĩ rĩ, Njagũrĩrai mũndũ ũyũ. Njagũrĩrai mũndũ ũyũ, nake akauga atĩ nĩ endocĩtwo. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũrenda kũnina, andũ othe maingĩre kĩwanja. Arũme nĩ kũingĩra kĩwanja nganja igathira, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Thengiũ mũno Njaũ, wacoka ũgeithie andũ a kũrĩa Harare mũno makĩria. Twagĩa kahinda kangĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta thĩinĩ wa studio cia Inooro TV, no twakiuma haha ndũgũthiĩ gũtuma mati ũmũthĩ, rũciũ nĩ weekend, nĩ ũgatuma rũciũ. Hena mũbira ndĩrenda gũgũtwara okorwo nĩ wa Chelsea na timu ĩngĩ, na Martin ngwĩciria akoragwo e mũndũ wa timu ĩyo ya ĩngĩ, Chelsea na timu ĩngĩ. Niĩ ngũkinyia hau, Martin ndĩrenda ngũtigĩre mwaro kuma mwena ũyũ wa studio. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Joseph, mwĩroreri witũ agĩe na weekend njega. Kũrĩ we Martin, kwaheri.